Hĩndĩ ya monanio ma taranda cia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena wa Mwea, rĩtana rĩa kũhũrana na mũrimũ wa meciria rĩgĩkĩrĩrwo makĩria kũrĩ andũ ethĩ arĩa morĩtio kwĩyaragia nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ. Ũboro ũyũ wa mĩrimũ ya meciria nĩ wingĩvire mũno, na tũruga no nginya twingĩre Kirinyaga mbeũ njĩthĩ tũtuĩke ma kũmanyita, tũmacokanĩrĩrie bamwe na nĩguo matige kũthũka hakiri nĩ ũndũ wa kwaga bandũ mangĩkorwa marĩ. Mbeũ njĩthĩ amaugĩte atĩ namba nene yao makoretwo makĩgerera mathĩna maingĩ na gũcũngĩrĩra thĩna wa meciria kumana na kwaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Kwĩna mathĩna ma teenage pregnancies Kirinyaga County, koguo ũrĩa tũngĩkaunta maũndũ macio nĩ gũkorwo na events ici occasionally ketha tũhote kwarĩria andũ anini na ketha tũhote kũma-empower na kuhakikisha atĩ talent iria menacio nĩ tuona ũrĩa tũngĩmateithĩrĩria ketha tũkinyũkie kabere. Ona thengia gũkorwo na taranda kĩrĩa magĩte nĩ mbeca na mũndũ wa kũmanyita guoko, rĩu makĩũria thirikari ya gĩbũrũri na ĩrĩa ya kaunti kũmanyita guoko na njĩra nene na gwaka ceceni ya kũndũ kũrĩa marĩthiaga gũthomera. Twĩna ũma atĩ ona kaunti kwĩna kĩgĩna kĩrĩa kũretengeretwo kĩa yuthi reke kĩmakinyĩre arĩa mekũthoma mathome, arĩa marenda gũtwarithanĩria, yani we want to train our talent ngetha tũgĩe mbeca twĩrũgamĩrĩre tumane na ndawa cia kũrebia, tondũ ndawa cia kũrebia tũranyua nĩ ũndũ kana yuthi maranyua nĩ ũndũ wa kwaga mwĩboko na maica. Mbeũ njĩthĩ yamongereire atĩ taranda ciao no imatware kũndũ kũraya mũtũrĩre-inĩ na kũmateithĩrĩria kwĩyaka. Meciria mbeũ njĩthĩ no njuge kĩrĩa gĩtũmaga kĩmanyite thĩinĩ wa meciria nĩ tondũ mũndũ ũcio ena ũndũ wĩ thĩinĩ wake, no tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmũnyita akaona ta gũtarĩ na wĩra angĩhota kũruta na akagĩa na meciria maingĩ, ũgakora nĩ kwĩna njũragano nyingĩ, kwĩna ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia, no mũndũ ũcio angĩonire mũndũ kũmũnyita njara hĩndĩ ĩrĩa kĩheo gĩake akĩmenyire na gĩtuĩke gĩa kũmũteithia, nĩ ekũhota kwambarara na ahote kũhũrana na ndawa icio na maũndũ maingĩ magĩrĩre kũhĩtũkĩra kwambarario thĩinĩ wa iheo ciao. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina akiuga atĩ thĩna wa meciria harĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrorwo na kinyi. Na nĩ njũĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo na maũndũ macio, nĩ ũrakora andũ nĩ marauma thukuru magakora gũtirĩ na mawĩra, magakora matirĩ nginya na access to funds iria mangĩiga biacara, na nĩkĩo tũra launch the Hustler Fund, na niĩ nĩ njũĩ atĩ going forward nĩ ngũkorwo ngĩnyitĩra mbeũ njĩthĩ. Next time tũgũkorwo tũkĩ-launch initiatives cia kũthomithia andũ na kũhũrana na mental health, SGBV na nginya teenage pregnancies. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.